Ikinya rĩa mĩnĩstrĩ ya gĩthomo rĩa gũthamia arutani kuma thukuru ĩmwe nginyagia ĩrĩa ĩngĩ no rĩthiĩte na mbere na gũtumũra mawoni kĩondo rita, amwe makĩregana narĩo na arĩa angĩ kũrĩnyita mbaru. Na ũmũthĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aikia mũgambo wake harĩ ndeto ĩno akiuga ũhoro ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũrorwo kerĩ mbere ya ũtwarithĩtio na mbere. Delocalization program has created, and I emphasize, has created some unforeseen challenges that have in some instances affected some teachers' families. Ica ikuhĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani Nancy Macharia arĩ mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ gĩthomo nĩ augire mĩhang'o ĩyo no ĩgũthiĩ na mbere ona thengia ya ũregani mũnene. At the commission, second term has always been a volatile, a very volatile term. And therefore, it has nothing to do with the delocalized teachers. Otherwise, all the 1,000 schools where we had delocalization then should all be on strike. Mĩhang'o ĩrĩa ĩtũmĩte kĩama kĩa arutani kĩa KNUT kuga nĩ gĩkwambĩka mũgomo kĩambĩrĩria kĩa mweri tũrorete angĩkorwo ndeto ĩno ndĩkũrorwo kerĩ. When you delocalize and you throw teachers left, right and center, Koringo, you have seen some young girls, newly married young girls employed by TSC, and they are deployed here to Kajiado from wherever. We view this as a way of impoverishing our members. Ũndũ ũrĩa rĩu wahota kuoya mwerekera mwerũ angĩkorwo kamĩtĩ ya arutani nĩ kũrũmĩrĩra rĩtana rĩa mũtongoria wa bũrũri. We are reviewing the policy guidelines to ensure that this policy is not implemented to the detriment of families. Nĩ gũkoretwo na ciĩko cia arutani gũkorwo magĩtharĩkĩrwo nĩ arutwo hĩndĩ ĩrĩa mathamĩrio thukuru ingĩ, o ũndũ ũmwe na mĩgomo thukuru-inĩ itiganĩte iria ikuruhanĩtio na gũthamio kwa arutani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi.